Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete. Ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ehakuhe muhikania nĩaroka nĩarekinya. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio. Ona mogwati mangĩũka, ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ. Twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Wega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngaiyũrwo nĩ wega wa Ngai na ngagĩa na ũgitĩri mwega rũcinĩ rũrũ, kũgitĩrwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũkamenyererwo na tũgatũrio nĩwe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ũrĩho ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai. Ndĩho thurĩtwo na ngamũrwo nĩ Ngai, nĩgetha tũmwambararie, nĩgetha tũmũtũgĩrie, nĩgetha twarie na tuge Jesu nĩ mũthamaki. Na tondũ Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno, nĩkĩ atũhotithia na atwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho rũcinĩ rũrũ na gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũrĩa tũthurĩire na wĩra-inĩ ũrĩa atwamũrĩire. Ngakwĩra karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, o harĩa mũndũ arĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega tũgoce Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe, na twambararie Ngai witũ hamwe. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Mrs Kariũki, Milka Kariũki na Jethero. Ũguo twĩho nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai, tũgoce rĩtwa rĩa Ngai, na tũhoe Ngai nĩ tondũ mahoya nĩmo hinya wa theru othe. Mahoya nĩmo hinya witũ, mahoya nĩmo hinya wa theru othe. Thĩinĩ wa mahoya nĩ kuonekaga maũndũ manene, nĩ kuonekaga ũtorania mũnene, na hinya wa ihoya. Hitho nĩ hinya wa ihoya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno na atũtongorie mũno maũndũ-inĩ mothe. Ũguo tũkũingĩra mahoya-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũrie Ngai witũ atũhe kĩambĩrĩria kĩega na atũhe mahinda mega. Ndagĩka iria egũtwĩhokera gũkorwo twĩ haha, rekei tũkorwo tũkĩambararia Ngai, tũkorwo tũkĩgoca Ngai, na tũkorwo tũkĩnyihĩria Ngai maũndũ-inĩ o mothe, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahoya nĩ matũmaga mĩrango ĩhingũke, mahoya nĩ matũmaga maũndũ manene mekĩke, na nĩ mahoya matũmaga tũgaĩrwo ũrĩa Ngai witũ endaga. Ũguo through mahoya nĩ tũgayagĩrwo iheo cia Ngai, nĩ tũgayagĩrwo wĩhokeku wa Ngai, na tũkagaĩrwo ũtorania wa Ngai. Rekei tũhoe. Twagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. We nĩwe Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũngitĩrĩte na ũkangitĩra hamwe na bamĩrĩ yakwa, mũtumia wakwa na ciana, ona ũkagitĩra kanitha waku, ona ũkagitĩra andũ arĩa othe tũrutaga wĩra nao. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ũgitĩrĩte kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, ũgitĩri waku nĩ ũmakinyĩrĩire. Ngai ndũkae gũtũrũithĩria mawĩhia na mawaganu maitũ, maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩa motwarĩirie, tũkaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo tũrekere. No ndũgakareke tũkinye ũgwati-inĩ kana thĩna-inĩ ona ũrĩkũ, nĩ tondũ Ngai nĩ warĩtie na iroto na cioneki. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Nĩ kũrĩ kũndũ tũkanĩtio no tũgekora nĩkuo tũrĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ twĩrĩtwo tũtikaingĩre no tũgakora nĩ tũingĩrĩte. Nĩ kũrĩ maũndũ twĩrĩtwo tũtige no tũgakora nĩmo tũreka. Tũrekere we Ngai wa igũrũ. Ringwo nĩ tha ciaku, nĩ tondũ hinya waku nĩ mũingĩ, na nĩ tondũ ũtorania waku nĩ mũingĩ. Jehova tũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Ndetia ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ũngitĩre niĩ hamwe na mũtumia wakwa na ciana na nyũmba yakwa yothe, ona kanitha ũyũ Mwathani ũgitĩre na ũmenyerere. Ũru no mũingĩ ũrĩa ũtũthingatĩte, Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩeha no kĩingĩ, ruo no rũingĩ, no we nĩwe Ngai hamwe na ithuĩ, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na we nĩwe Ngai ũrĩa twaragia nake. Tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tũĩ wĩhokeku waku nĩ ũkuonekana. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, reke ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetia mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. Mĩbango yothe ya ahoi mĩhianano, mĩbango yothe ya andũ arĩa maitaga thakame, Jehova ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wayo no tũtigithũkanie nayo. Tũtigithũkanie nao nĩ tondũ ithuĩ tũĩrĩtwo nĩ kiugo gĩaku gĩtheru tũtikanoragane. Ũru wothe wa andũ arĩa maganaga, Jehova ithuĩ tũtigithũkanie nao, tondũ twĩrĩtwo twĩnyihie na tũikare ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiguagĩra andũ ake tha. Twĩtigithũkanĩtie na ahoi mĩhianano othe, arĩa marambararia mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro nao. Jesu tũrũĩrĩre, tũhotanĩre, tondũ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Tũtikũhoya ngai itaiguaga, tũtikũhoya ngai itaragia, tũtikũhoya ngai iria ithianagĩra, ngai ciũraganaga, ngai ciciranagia ũru, we tondũ wĩ muoyo ũtwĩciragia meciria ma thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũrekereria ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwatha. Tũgitĩre Mwathani rĩrĩa tũroimagara ona rĩrĩa tũrahũndũka. Twetia mũraika mũrangĩri atũrangĩre mũthenya na ũtukũ ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, ona rĩrĩa twĩ mawĩra-inĩ maitũ, ona rĩrĩa twĩ barabara-inĩ, tũkiumagara na tũkĩhũndũka, twetie ũgitĩri waku Mwathani. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kuuga wĩ Ngai, na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtiĩcenjia meciria tondũ we wĩ mũhotani. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũru ũrĩa ũrathugundwo kana ũrabangwo nĩ ahoi mĩhianano, magongona mararutwo, ithuĩ matiĩtũkinyĩrĩra na ithuĩ matiĩtuona, nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na rũirigo rwega rũrĩa ũtũigĩire rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ithuĩ tũrĩ itũũra rĩirigĩre, itũũra imenyerere na itũũra igitĩre. Tũũra ũtũmenyereire na ũtũgitĩrĩte. Jehova, arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Athuri aya na atumia me moko-inĩ maku. Anake na airĩtu me moko-inĩ maku. Ona ciana nyinyi ci moko-inĩ maku. Mũndũ wothe twĩtanĩtio nake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jehova ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Tũtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tũtirĩ moko-inĩ ma athamaki a thĩ. Twĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twĩ moko-inĩ ma mũthamaki wa athamaki. Twĩ moko-inĩ ma mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Na tondũ Jesu nĩ ũthamakaga, thamaka nĩ tondũ wa ũtorania waku. Tondũ Ngai witũ nĩ ũthamakaga, thamaka nĩ tondũ wa hinya waku. Twehitha harĩ we, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani na andũ ake. Twĩ moko-inĩ maku na tũtikuma moko-inĩ maku, tondũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani. Rũgamia wĩra waku na ũrũgamie kĩgongona gĩkĩ, na ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩorotwo, tondũ mũkĩoroti nĩwe weyorotathire. Ũyũ nĩ wĩra waku, ũrũgamĩrĩre Ngai, ũhotanĩre, ũrũĩrĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wothe, twĩ moko-inĩ maku. Kũrĩa guothe tũgũthiĩ twetia ũgitĩri waku, na twetia ũtorania waku. Ringwo nĩ tha kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ na meciria-inĩ maitũ, ona ũringwo nĩ tha cia wĩra waku Mwathani, ũmenyerere o ũguo nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ. Arahũra itugĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya, arahũra itugĩ mũthamaki wa thamaki, makorwo meiguĩte na maikare memenyete na metaũkĩtwo, nĩ tondũ thĩna ũrĩa ũrĩ kuo thĩ ĩno Mwathani nĩ kwagarara uge waku. Na rĩu tweiga harĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru, tũgĩkwĩra ithuĩ tũtirĩ uge waku tũkwagarara, gũtirĩ kiugo gĩaku tũkũhũthia, gũtirĩ kiugo gĩaku tũgũcenjia. ona kana tuongerere. Tũkwaria ũrĩa mũgambo waku ũrĩ na ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arekithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akuĩrĩire mbeca akiugaga endanai. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ agĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩre Gũthondekwo mũtwe Momĩrĩirie mũno marute andũ Njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega kwĩyũmĩrĩria na kũruta wĩra wa Ngai na kwĩĩkĩra hinya ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ndũkanaigue ũrĩtwo nĩ hinya na ndũkanaigue ũrĩtwo nĩ thayũ, nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ agitagĩra andũ arĩa marĩ ake, Ngai nĩ amenyagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake, na Ngai ndanogaga nĩ gũtũkua kĩndayaya nĩ tondũ nĩ kiugo gĩake, na Ngai ndaiguaga thĩna gũtũringia mĩkuru yothe ya mathĩna. Ngai nĩ atũringagia. Ngai ndaiguaga thĩna ona gũtũhe ũgitĩri rĩrĩa ũrigicĩirio nĩ thũ cia mĩthemba yothe. Ngai ũyũ nĩ agitagĩra andũ ake na Ngai nĩ amamenyagĩrĩra. Ũguo Ngai witũ arotũmenyerera, Ngai witũ arotũgitĩra, Ngai witũ kũrĩa nĩgetha itigatũkinyĩre, tondũ Ngai witũ nĩ wa ũgitĩri, Ngai witũ nĩ wa ũhotani, Ngai witũ nĩ wa ũmenyereri, na Ngai witũ nĩ wa ũhotani maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Ngai witũ agũtoranĩrie na agwĩke maũndũ mega ũrĩ o harĩa ũrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, Ngai arogitĩra ciana ciaku ciĩ kũrĩa irĩ, Ngai arogitĩra mũthuri waku arĩ o kũrĩa arĩ, Ngai witũ arogitĩra mũtumia waku, ona arogitĩra mũtumia wakwa arĩ o kũrĩa arĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tũretia hinya wa ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai, ũgitĩrwo, ngitĩrwo, menyererwo, ũmenyererwo, na ũrĩithĩrio nyũmba yaku nĩ Ngai, na amĩtũrie wega-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arũaga mbara citũ kũndũ tũtoĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Ngai nĩ arũaga mbara yaku kũndũ ũtoĩ. Ngai nĩ akũhotanagĩra, Ngai nĩ akũrũagĩrĩra nginya kũndũ no ũtegwĩcirĩtie, nginya kũndũ no ũtekũmenyaga nĩ ũbangĩirwo njama. Ngai agakũrũĩrĩra, agakũhotanĩra nĩ tondũ nĩ Ngai. Ũguo Ngai ũyũ twendete na Ngai twaragia ũhoro wake, ona mbara ciaku ingĩthugundwo kũndũ ũtoĩ, Ngai akũrũĩrĩre na akũhotanĩre na atũre akũririkanĩte na akũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. O tũnua-inĩ twa thũ citũ, itige gũtwarĩrĩra mũthenya na ũtukũ, itige gũtinda igĩtwĩciria ũru na igĩtũbangĩra ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mbara na rũciaro rwaku. Ngai aroiguĩrĩra ciana citũ tha, na Ngai aroiguĩrĩra rũciaro rwakwa tha, rwa kĩmwĩrĩ na rwa kĩroho. Nĩ kũrĩ andũ mangĩiguĩra acirika aku ũiru, na mambĩrĩrie kũmahurunja, mambĩrĩrie kũmathoronjania. Ngai aroiguĩrĩra ciana ici tha, na ndakanareke ithoronjanio nĩ ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga ũguo mageciria biacara ĩyo yaku tarĩ we ĩgũkinyĩtie hau, makaga kuona hinya na ũtugi wa Ngai. Mageciria ũrĩa mangĩgũthira makũrute wĩra-inĩ, makũbutithie. Mageciria ũrĩa mangĩgũthira makũrute biacara-inĩ. Mageciria ũrĩa mangĩgũthira mathũkie maũndũ maku mothe. Ngai arotũtigithũkania na andũ a gĩthemba gĩkĩ. Ngai arotũtigithũkania na ũru ũyũ wa Caitani. Ngai arotũtigithũkania na andũ arĩa matũthiagĩra mũthenya na ũtukũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Jesu mũthamaki wa thamaki athamake igũrũ ritũ, na Jesu mũthamaki wa thamaki atwarane hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, mawĩra-inĩ maitũ, biacara-inĩ citũ, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ maikagĩrio monitoring spirit, magaikĩrio maroho ma kũmatuĩria kũrĩa marĩ. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo kũrĩa roho wa ngoma ũtangĩkuona. Ona niĩ ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ndahitha mũtumia wakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ciana ciakwa na kĩgongona kĩa Ngai ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, harĩa maitho ma monitoring spirit matangĩhota gũtuĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho macio maragũtuĩria nĩ ndamakũma, maroho macio maratũtuĩria nĩ ndamakũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mokaga nduka-inĩ yaku kwĩgũrithia na ti kwĩgũrithia. Nĩ kũrĩ makũheaga appointment fake nginya kanitha-inĩ, no nĩwe mena bata nawe, nĩwe maratuĩria. Ngai arotũtigithũkania na maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mokaga biacara-inĩ yaku kwĩgũrithia, no ti kĩndũ kĩu mekũgũraga mena bata nakĩo. Rekei Roho Mũtheru wa Ngai atũtongorie maũndũ-inĩ mothe, ona rĩrĩa tũrĩ wendia-inĩ na ũgũri-inĩ, ona rĩrĩa tũrĩ biacara-inĩ citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ arotũririkana na atũhotanĩre. Nĩ kũrĩ maroho matũmagwo moke magũtuĩrie mũthenya na ũtukũ. Maroho macio mothe matũmagwo moke magũtuĩrie mũthenya na ũtukũ, matiĩkuona ona matiĩgũtaũkwo. Roho wa Ngai arogũcenjagia rĩrĩa mwathiĩ gũtũngana namo, mũkahĩtũkana matekũmenya nĩwe. Roho wa Ngai nĩ agarũranagia. Thakame ya Jesu Kristo nĩ ĩtũiganĩte. Mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ mĩthambie na nĩ mĩtherie nĩ thakame ya Jesu Kristo. Ngai arogũtigithũkania na maroho maya magũtuĩragia mũthenya na ũtukũ. Ngai arogũtigithũkania na maroho maya mamenyaga ũrĩa ũbangĩte gwĩka mũthenya na ũtukũ. Ngai witũ arokũhitha na akũrũĩrĩre kũrĩ roho wothe wa kuma kusimu. Nĩ kũrĩ andũ moimagaraga magakũrutĩra magongona moru ma ũhoi wa mĩhianano. Magongona mao marotoma na maharagane. Ithuĩ tũtirĩ ho ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ, twĩho kiugo-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũtirĩ ho ũhoi-inĩ wa mĩhianano, tũĩ Ngai ũtũũraga muoyo na Ngai wĩkaga maũndũ manene na Ngai ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe. By the way, nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũngĩkua. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũrĩa ũngĩkua, mone ndũrĩ ho. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ ũrĩa ũheanaga muoyo, tondũ nĩwe ũgitĩri witũ, tũtigũkua. Onawe ndũgũkua, nĩ ũgũtũũra muoyo. Nĩ tũkũgocithia rĩtwa rĩa Ngai witũ. Mũndũ wa Ngai ndegũkua gĩkuũ gĩa thoni. Tũtigũkua ikuũ cia kũũragwo, tũtigũkua ikuũ cia mĩtino ya barabara, tũtigũkua ikuũ ciothe njũru cia kuma kusimu ithugundĩtwo nĩ Caitani na andũ ake. Ikuũ icio twacithatĩria moko-inĩ ma arĩa mangĩkorwo magĩcibanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, na tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩronekana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ mathugundaga ũrĩa ũngĩthĩna, marore tu mone ũrĩa ũngĩthĩna. Wambĩrĩrie kũhoya, wambĩrĩrie gũkomboraga, ũremwo nĩ gũthomithia ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai ndekũreka maũndũ maku mamenyekane. Ũyũ nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũigua tha na Ngai mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ roho wikagĩrio wa mathĩna. Roho ũcio tũikagĩrio wa mathĩna nĩ twaregana naguo. Nĩ ndaregana naguo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wanekora hatĩka-inĩ, Mwathani arogocwo. Kĩndũ nĩ gĩaku nĩwe wethire, no gũkĩhũthĩra nĩ thĩna, nĩ ũragiywo, nĩ kũhũrwo na roho wa thĩna, nĩ kũhũrwo na roho wa ũiru. Ngai arotũririkana na atũhotanĩre. Na gatagatĩ-inĩ ka indo iria Ngai witũ atũhete, cironyita moko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa maratuĩria ũtonga waku ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ, nĩgetha makũnyarire, Ngai aromahũra na ũtumumu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mendaga kũnũha mĩmera ya andũ a Ngai, matikũnũha mĩmera itũ. Kĩro gitũ gĩtigũita gĩtarĩ gĩciaru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Nĩ kũrĩ andũ matangĩenda ũkĩonera ũndũ mwega, nĩ ũkwĩonera maũndũ mega. Rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ akũririkanĩte, na Ngai nĩ akũrathimĩte, na Ngai nĩ akũhotanĩire. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ndũkae gwĩtigĩra. Gũtirĩ caitani ũgũgũtoria, gũtirĩ ndaimono ĩgũgũtoria, gũtirĩ igongona rĩa ndaimono rĩgũgũtoria, gũtirĩ roho wa ũiru ũgũgũtoria, gũtirĩ roho wa gĩkuũ ũgũtũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, gũtirĩ roho wa ũnũhu ũgũtũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtirĩ ho gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maregũtha gĩthũri, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maretĩĩa. Ithuĩ twĩho kwĩnyihĩria Ngai ũyũ ũtacenjagia, na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga, Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ũguo ithuĩ tũtirĩ ho harĩ arĩa maretĩĩa, makona hita mena hinya mũingĩ, makona hita mena ũhotani mũingĩ, makona ta mena ũtorania mũnene. Kwĩ Ngai ũtoranagia mbara, kwĩ Ngai ũninaga rũrĩrĩ rũgathira, kwĩ Ngai ũninaga bũrũri ũgathira, kwĩ Ngai ũninaga andũ bamĩrĩ ng'ima ĩgathira. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Kwĩ Ngai ũhonokagia bamĩrĩ iria ciorotetwo, kwĩ Ngai ũhonokagia ciana iria ciorotetwo atĩ nĩcio next gũkua, nĩcio next gũthikwo. Kwĩ Ngai ũcihonokagia, tondũ kwĩ Ngai ũhonokanagia mũriũ na mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Kwĩ Ngai ũhonokagia athuri arĩa morotetwo nĩo next kũragwo kana kũninwo. Kwĩ Ngai ũhonokagia atumia arĩa morotetwo nĩo next kũragwo kana kũninwo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twetagĩrĩra na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ũtugi wa Ngai ũyũ ũrogũkinyĩrĩra ũrĩ o harĩa ũrĩ, wega wa Ngai ũyũ ũgũkinyĩrĩre ũrĩ o harĩa ũrĩ, thayũ wa Ngai ũrogũkinyĩrĩra ũrĩ o harĩa ũrĩ, gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogũkinyĩrĩra we mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ũtorania wa Ngai witũ ũrogũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, gũtirĩ hĩndĩ Ngai ũyũ egũkĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu, egũtũũra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ kũrĩ andũ makwendagĩra ũguo maũndũ moru, nĩ kũrĩ andũ mangĩenda unĩkangĩte magũrũ, magagũitĩra maĩ harĩa maramenya nĩ ũkũgwa nĩgetha ũtenderũke ũgwe. Ngai ũyũ arokũrũgia kũrĩa guothe ũitĩirwo maĩ, kũrĩa guothe ũtenderũ werekeirio nĩ tondũ waku. Ngai arokũnyita na akũrũgie na agũtungatĩre na njĩra ya igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ arokũrũĩrĩra, Ngai ũyũ arondũĩrĩra. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga ũguo makerirĩria mone wĩkĩrĩte nguo ndembũkangu. Aca, wĩ mũhumbĩriri nĩ Ngai, nguo cia magarũrĩra merĩ wĩ nacio, na ũnũhu ũrĩa andũ monũhaga andũ naguo we ndũgũgũkinyĩrĩra, ndũkũnũhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ makũiguagĩra ũiru o ũguo, thĩna wao nĩ wao. We wĩ mũrathime, we wĩ muohore, we wĩ mũtoranĩrie, we wĩ mũririkane. Ngai witũ nĩ atũririkanĩte na agatũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arotũrũĩrĩra mũno, Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ kũrĩ andũ marakũbangĩra njama njũru, nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria mũtumia ũcio waku akuĩte, nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria mũthuri ũcio waku akuĩte, nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria mwana ũcio waku akuĩte wa mwanake kana wa mũirĩtu. Matiĩkua na matiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Matiĩharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, matiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũtiĩkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ monũhaga ithomo cia ciana ciaku, ndũkamake na ndũkorwo nĩ hinya. Ngai witũ nĩ ekũreka ithome na irĩkie, na ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ Ithe witũ. Nĩ kũrĩ ruo wanagererio thĩinĩ wa ruo nĩ mũndũ, no kona ndwĩhota kũrũa mbara nake, ndwĩhota kũmũkinyĩra nĩ tondũ wa rebu ĩrĩa arĩ, nĩ tondũ wa ngathĩ ĩrĩa enayo, nĩ tondũ wa ũritũ ũrĩa enaguo, yona thirikari-inĩ, yona gĩtĩ gĩa CU na maũndũ marĩa mangĩ, ona mbeca iria kĩrĩ nacio. Nĩ kũrĩ guoko gũtamakagio nĩ thahabu gũkinyagĩra, nĩ kũrĩ guoko gũtamakagio nĩ ũnene wa mũndũ, nĩ kũrĩ guoko gũtamakagio nĩ ũthamaki wa thĩ. Guoko kũu nĩkuo gũgũkũgitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ruo rũu wĩna ruo thĩinĩ wa ngoro yaku Ngai nĩ egũkũhũthĩria na nĩ ekũrũkua na akũhotanĩre. Mũthenya barigici ndũkahotanĩrwo kwĩ nduma, tũkũhotanĩrwo tũkĩyonagĩra tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Tũkũhotanĩrwo tũkĩyonagĩra tondũ hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Tũkũhotanĩrwo tũkĩyonagĩra nĩ tondũ Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai na ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ meriragĩria mũciĩ ũcio waku ũthirĩte, mere nĩ ũgũtũũra, mũthuri waku nĩ egũtũũra, mũtumia waku nĩ egũtũũra, mũciĩ ũcio ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa matarĩ na mĩciĩ Ngai nĩ ekũmahe mĩciĩ, arĩa mena mĩciĩ Ngai nĩ ekũgitĩra mĩciĩ ĩno. Mũthuri ũcio waku nĩ ekũmenyererwo, nĩ ekũgitĩrwo nĩ Ngai. Mũtumia ũcio waku nĩ ekũmenyererwo, nĩ ekũgitĩrwo nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ hinya wa ũthamaki wa Ngai ũrathana. Ta reke ngwĩre, korwo nĩ ũthamaki wa mũndũ ũkoragwo na hinya gũkĩra ũthamaki wa Ngai, aingĩ aitũ tũngĩrĩ marima, tũngĩathikirwo tene. No nĩ tondũ nĩ ũthamaki wa Ngai ũthamakaga thĩ ĩno, nĩ kũrĩ mũthamaki igũrũ rĩa athamaki othe. Nĩkĩo wĩho na nĩkĩo ndĩho. Twanĩrĩre na tuge Jesu nĩ mwathani, twanĩrĩre na tuge Jesu nĩ mũthamaki. Ngai ũyũ arotũririkana na Ngai ũyũ arotũhotanĩra mũno. Mwathani arogocwo. Wĩra wa moko maku ndũkũhurunjwo nĩ Caitani, thigino yaku ndĩkwanangwo nĩ ndaimono, mbeca ciaku na ũtonga waku itikũhurunjwo nĩ Caitani. Kĩrĩa wĩnakĩo kĩnyinyi kana kĩrĩa wĩnakĩo kĩnene, kĩrĩa wĩnakĩo kĩingĩ, gũtiramakania level ĩrĩa ũrĩ, ta atĩ kĩu wĩnakĩo moko-inĩ maku gĩtikũnyarirwo nĩ Caitani, gĩtikũnyarirwo nĩ ndaimono. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu indo ciaku kũhurunjũkĩra ndawa-inĩ, mbeca ciaku kũhurunjũkĩra maũndũ-inĩ matarĩ na bata. We mbeca ciaku cina wĩra wa kũruta, nĩ ikũgocithia Ngai, nĩ igũtĩithia Ngai. Mbeca ciaku nĩ ciaku na ciana ciaku na andũ arĩa Ngai angĩkũrehera ũteithio teithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbeca ciaku itikũhurunjũka, moko macio maku ta marore ũguo, no marũthĩrĩrie, ũmarĩrie mere maya moko matikũhunithia rĩngĩ, maya moko matikũhurunja rĩngĩ, moko maya mũtikũhunithia rĩngĩ na mũtikũhurunja rĩngĩ. Moko maya indo iria mũrĩnyitaga nĩ nyamũre na nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maya indo iria mũrĩnyitaga ciumanĩte na kũrĩ Ngai, mũtirĩnyitanaga na indo cia ũiti wa thakame. Indo citũ nĩ thigino tũrĩitaga, indo citũ nĩ gũcaria tũrĩcaragia, na Ngai nĩ arĩtũrathimagĩra wĩra wa moko maitũ. No ona atũrathimĩra wĩra tũtikũũtua Ngai na tũtikũinamĩrĩra ta Ngai, nĩ tũĩ kwĩ Ngai matu-inĩ. Moko maku matikũhunithia rĩngĩ, kwaya gũkorwo moko maku nĩ mohirwo, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwaya gũkorwo moko maku matinyitaga indo, nĩ mekũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ kwĩ Ngai ũthambagia na agatheria. Moko maku matikũhunithia rĩngĩ, moko maku matikũhurunja hĩndĩ ĩngĩ, moko maku megũtuĩka moko ma gũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai aromũririkana mũno na Ngai aromũhotanĩra mũno nĩ tondũ wa tha ciake, nĩ tondũ wa hinya wake, nĩ tondũ wa ũtorania wake. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ kũrĩ na project mwĩ nacio. Project ici ciothe ndaciĩtĩria kũrĩka wega na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Project iria ciothe ciĩ moko-inĩ maitũ na project iria ciothe twĩ nacio, gũtirĩ ona ĩmwe ĩgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩako mwambĩrĩirie nĩ ĩkũrĩka, mĩgũnda mwambĩrĩirie kũgũra nĩ ĩkũrĩhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ mothe marĩa ũreka na moko maku nĩ mekũgacĩra nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ mekũgacĩra nĩ tondũ wa ũnene wa Ngai. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩa project icio wĩnacio meciria-inĩ maku. Ngoro ĩyo ĩrathugunda kwambĩrĩria project wĩ Ngai-inĩ na nĩ ũkwambĩrĩria ũndũ ũkũrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inyuĩ Ngai nĩ ekũmwambararia level igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũkomborete ihinda iraihu, onawe tuĩka wa gũkomborithania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amũkĩra maũndũ marĩ na hinya guoko-inĩ gwaku, tondũ wĩ mũrathime, tondũ wĩ mũtoranĩrie, na nĩ tondũ nĩ ũkuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ nĩ ĩtũthambĩtie moko maitũ. Kĩrĩa wonaga ta ũtangĩgĩa nĩ ũkũgĩa, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa ũbangĩte gwĩka ndũgatigithĩrie gwĩka, ũrĩa wĩra ũrĩa ũbangĩte kũruta ndũgatigithĩrie kũruta. Wakorwo ũgocithagia Ngai wa igũrũ, nĩ ekuma kĩoneki kĩu gĩaku thutha, na nĩ ekuma ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie gwĩka thutha, na nĩ ũkũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nyũmba ĩyo ĩ meciria-inĩ maku nĩ ũkũmĩamũkĩra, ngari ĩyo ĩ meciria-inĩ maku nĩ ũkũmĩamũkĩra, mũgũnda ũcio wĩ meciria-inĩ maku nĩ ũkũmamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biacara ĩyo ũrenda kũiga ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere, mũrango nĩ mũhingũku. Ngai witũ nĩ mũigu, nĩ aiguĩte ihoya ritũ, nĩ aiguĩte gũthaithana gwitũ, na nĩ aiguĩte kũrĩra gwitũ. Ngai arokũririkana ndungata ĩno na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ngai arogũtoranĩria. Kĩu wĩnakĩo Ngai arokĩgitĩra gĩtikae kũnyarirwo nĩ caitani. Kĩu wĩnakĩo Ngai witũ arokĩmenyerera gĩtikae kwanangwo nĩ ndaimono. Kĩu wĩnakĩo Ngai witũ arokĩriĩra gĩtikae kũhurunjũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Huho cia ngoma itikanakore hema ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Huho cia ũnũhu itikanakore ũtũũro waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũhuho rwa ũnũhu rũngĩgoka rwerekeire na kũrĩ we, igũrũ rĩkũgitĩre na rĩkũmenyerere, na rĩkũmenyerere hamwe na indo ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanage thayũ ngoro-inĩ yaku, ndũkanage gĩkeno ngoro-inĩ yaku. Tũũra ũmenyereire uge wa Ngai, tũũra ũmenyereire kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩtagarũrũkaga. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ njũĩ nĩ ũrwarĩtie mami wanyu, baba wanyu, your brother, your sister, ona ũkarwaria mũthuri waku kana mũtumia waku, ona kana we mwenyewe ũgakorwo wĩ mũrwaru, ona kana ũgakĩrwaria mwana waku. Wĩna mũrwaru moko-inĩ maku. Moko macio ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũgĩthiĩ kũmũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, moko maku nĩ matheru na nĩ maiganu kũmũigĩrĩra moko na ahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũiganĩte, ndagũthereria moko macio rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Acio arwaru wĩ nao mamũkĩre kũhona through moko macio maku. Nĩmo ndamũra rũcinĩ rũrũ, nĩmo ndatheria rũcinĩ rũrũ. Arwaru arĩa twĩ nao twaria kũhona igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Arĩa makomete mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ me guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nawe wĩtĩkie atĩ nĩ ahonu, mũrwaru waku nĩ mũhonu. Wĩtĩkie Ngai witũ nĩ arĩ tha, wĩtĩkie Ngai witũ nĩ arĩ hinya, wĩtĩkie Ngai witũ nĩ arĩ ũtorania mũnene. Ngai arokũgitĩra, Ngai arogũtigithũkania na maithori, Ngai arogũtigithũkania na kĩeha kĩa mĩthemba o yothe, Ngai arogũtigithũkania na ũru ũrĩa wothe ũthandĩkĩtwo nĩ ndaimono. No ũndũ ũrĩa Ngai witũ athagathagĩte wĩ wa kũmũtĩithia, ndũngĩgiria Ngai witũ atĩithio. No ũrĩa ndaimono ithagathagĩte wĩ wa gũgũconorithia, ithuĩ tũtigũconorithio nĩ caitani, tũtigũconorithio nĩ ũthamaki wa nduma, tũtigũconorithio nĩ arĩa mahoyaga mĩhianano, tũtigũconorithio nĩ arĩa matenda Ngai. Ithuĩ twĩ guoko-inĩ kwa Jesu witũ. Mũrwaru ũcio wĩ nake amũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ mamũkĩre kũhona, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ mamũkĩre kũhona, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao. Rũcinĩ rũrũ twatũma ũhonio kũrĩ arwaru othe arĩa makomete, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, marĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi twaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ macio andũ arĩa othe me macini-inĩ, ndagathũrania macini ici na hinya ũrĩa hetwo nĩ Ngai na wathani ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Ndarĩria mĩĩrĩ ĩno ĩkometio itanda-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ, ndamĩarĩria yarahũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoiga andũ aya matiĩkua, nĩ megũtũũra muoyo magocithagie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie aciari ao, marwarĩtie aciari ao magũrũ, marwarĩtie aciari ao mĩgongo, aciari ao mena kansa. Maithori macio Ngai nĩ akũgiria rũcinĩ rũrũ, ruo rũrũ Ngai nĩ akwehereria rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũnene wa nene. Nĩ wehererio ruo rũrũ, mũrigo ũcio gũkuĩte mũritũ Ngai witũ nĩ akwaũra, na wĩtĩkie nĩ waũrwo mũrigo ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ngai ũyũ arokũrũĩrĩra, Ngai ũyũ arokũhotanĩra, Ngai ũyũ arokũririkana, Ngai arogwĩka maũndũ mega, ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ruo rũrũ nĩ rwa thenga, mũrimũ ũyũ nĩ wa thenga. Tũigĩrĩrie mĩrimũ yothe ya ndaimono ya kuma kusimu, twamĩatha ĩcoke kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twerigicĩria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twehitha guoko-inĩ kwa Ngai. Onawe ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani, na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria matiĩtũkinyĩrĩra na matiĩtuona ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ngai ũyũ arokũrũĩrĩra, Ngai ũyũ arokũhotanĩra, Ngai ũyũ arokũririkana, Ngai ũyũ arotwarana na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ tondũ nĩ Ngai mũigua tha. Twahoera arwaru othe arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, twahoera arwaru othe arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, twahoera andũ othe arĩa marorete kũingĩra thieta na arĩa maingĩrĩte na makoima. Mĩbango yothe ya ndaimono iria ibangagĩra andũ a Ngai maũru na iria ibangagĩra andũ a Ngai megũkua rĩ, aya moimĩte thieta matigũkua na aya maraingĩra thieta nĩ mekumĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ citũ nĩ kũrĩ na department cia labor ward. Ndĩrenda tũingĩre labor ward-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ nĩ harĩ labor ward ĩrĩa ũĩ. Ngai atũũraga muoyo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Ciana iria iraciarwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, twacirigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Thĩ ĩno yothe ya Ngai, to bũrũri wa Kenya tu, nĩ thĩ ĩno yothe kũrĩa twĩhokeirwo na kũrĩa tũĩ na kũrĩa tũtoĩ. Twaria labor ward ciothe, atumia othe maragĩa ciana, twamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Namo mandagĩtarĩ marĩa mabangaga kũiya ciana na mamatroni na manas, ciana icio mũrabanga kũiya mũtihota gũciiya. Twarutũrũra roho wa waganu ũrĩa ũkoragwo mathibitarĩ rĩrĩa mũtumia ruo-inĩ na rĩrĩa thĩna-inĩ akerwo mwana wake nĩ akua. Ndaharagania magongona maya na mĩbango ĩno yothe ya Caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ kũrĩ manaciara makainũka ũguo, nĩ kũrĩ manaciara mahatha, ciana icio ikagayanwo, ũyũ agathiĩ na ũyũ na ũyũ agathiĩ na ũyũ, kana ũkanengerwo mũkerwo kamwe nĩ gakua. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, waganu ũyũ tondũ nĩ ũthiaga na mbere, rũgama ithenya-inĩ mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, twĩre Ngai egocithie na marĩmba wondi marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atumia manakua makĩheo ciana nĩ tondũ wa kũũragwo, nĩ tondũ wa negligence ya mandagĩtarĩ, nĩgetha matigwo na ciana, nĩgetha moigue na mwana nĩ akuire. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, as long as ndagĩka-inĩ ĩno nĩtwarũgama mwanya-inĩ, rĩera rĩrĩ rĩkinyĩrĩre marĩmba wondi mothe. Ndaria ũgitĩri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoiga gũtirĩ mwana ũraciarwo gũkua, na gũtirĩ mwana ũraciarwo ũkũiywo kana ũkũũra. Gũtirĩ mũciari ũragĩa mwana ũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarũgamia ikuũ ciothe cia atumia arĩa marĩ thĩinĩ wa labor ward thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Hinya na wathani ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩguo tũrahũthĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũingĩrĩte marĩmba wondi mothe na tũkanyitĩrĩra atumia arĩa othe mena nda, tũgetĩkia nĩ mekũgĩa ciana wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũretĩkia kwĩ Ngai ũhotanaga Na kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Kwaya gũkorwo rĩngĩ mũtumia ũcio athĩrĩirie gwĩkwo CS nĩgetha mbeca cioneke cia mandagĩtarĩ na mathibitarĩ. Nĩ ndakanja atanakinya gĩtanda-inĩ, ohoke na ohoke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Conorithia ũgĩ wa andũ Mwathani arĩa marĩ thĩinĩ wa Marĩmba Ward. Conorithia mĩbango yothe ĩrĩa ĩrabangwo nĩ igũrũ rĩa ciana iria iraciarwo na iria iciarĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahitha ũtungata ũyũ moko-inĩ maku, we Jesu thamaka. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ twĩhokeire mahoya ma rũcinĩ, nĩ tondũ nĩ twĩhokeire ũtungata ũyũ wa rũcinĩ. Tũhe beba na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka, na ũkorwo ũrĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Twehitha guoko-inĩ gwaku, tũmenyete we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu. Twakwambararia na twagũtĩĩa mũno, na twiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe, twiga wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Gũtugana, Ngai we mũtugani. Kũheana, Ngai we mũheani. Kũrathima, Ngai we mũrathimi. Ngũtuĩrĩtie, ngona nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera we mũtheru. We Ngai, gũthinga we mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka we mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Kũgitĩra, Ngai nĩũgitagĩra. Kũhonania, Ngai nĩũhonanagia. Kũhonokia, Ngai nĩũhonokagia. Ngũtuĩrĩtie, ngona nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera we mũtheru. We Ngai, gũthinga we mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka we mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Gũthamaka, Ngai nĩũthamakaga. Kũrarama, Ngai nĩũraramaga. Kũhoreria, Ngai nĩũhoreragia. Ngũtuĩrĩtie, ngona Onoguo nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera wĩ mũtheru. We Ngai, gũthinga wĩ mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka we mwĩhokeku. Ũtuĩrĩtie, onoguo nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera wĩ mũtheru. We Ngai, gũthinga wĩ mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku. Ũtuĩrĩtie, onoguo nĩguo ũtariĩ. Theophilus Church, Githurai 44. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 18 na nĩ tũthomete twĩ harĩa thĩinĩ wa kamũraini ga 9. Nĩ tũrakũririkania ũhoro wa kesha thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Githurai 44 Friday ya mweri 23. Mũke nĩgetha tũhoe Ngai hamwe, tũgoce Ngai hamwe, twambararie Ngai hamwe na twĩtĩkie Ngai hamwe. Thayũ wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 18 kamũraini ga 9. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ o na rũrĩkũ, o na ningĩ ũkoniĩ kũndũ o na kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki, wa kũrũtirĩrĩra o na wa kũrũmĩrĩria andũ aruo-rĩ, rũrĩrĩ rũu rũngĩcoka gwĩka maũndũ marĩa nyonaga me moru, na rwage kũigua mũgambo wakwa, hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ nĩngericũkwo ndige kũrwĩka wega ũcio ndoigire atĩ nĩngarũguna naguo. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega, tondũ nĩ ihinda rĩa gwĩtigĩra Ngai mũno, na nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai mũno. Nĩ tũrathomire ũhoro wa kunangana na kũninana na kwahũra. Kunangana na kũninana na kwahũra. Nĩ kũrĩ athamaki makoragwo na roho ũyũ wa kunangana na kwahũra na kũninana. Bwana asifiwe sana. Na kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga andũ arĩa me rungu rwa mũthamaki ũyũ wĩna roho ũyũ wa kunangana na kũninana na kwahũra, manyuĩte roho o ũcio wa kunangana, wa kwahũra. Bwana asifiwe sana. Ona wa kũninana, kũninana, kunangana na kwahũra. Tandĩka ciugo icio irĩ ithatũ handũ: kunangana, kũninana na kwahũra. Bwana asifiwe sana. Ũgakora andũ arĩa marĩ rungu rwa mũthamaki ũyũ wĩna roho ũyũ Wa kunangana, kwahũrania. Bwana asifiwe sana. Kũninana, onao marĩ ona roho ũyũ. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ta Nebukadinesaru, tondũ arĩ na roho wa gũcinana rĩ na gũikania mwaki-inĩ rĩ, ihinda rĩu andũ arĩa mamũrigicĩirie rĩ, onao nĩ makenagio nĩ ũndũ ũcio, tondũ rĩrĩ na nĩ andũ mendagĩra mũndũ maũndũ moru arĩa me rungu rwa mũthamaki, na nĩ woru mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai arotũtigithũkania na roho ũyũ, na Ngai atũthare kũrĩ ũgwati ũyũ, tondũ nĩ ũgwati mũnene, na Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Mũndũ ũrĩa wathire gũthitanga Shadraka na Meshaki na Abednego atĩ matinainamĩrĩra mĩhianano, anyuĩte roho ũyũ wa Nebukadinesaru wa kwenda kũũraganwo, wa kwenda gũcinanwo. Ũguo ũthamaki ũcio wothe warĩ wa gũikania mwaki-inĩ, ũthamaki ũcio wothe warĩ wa kũũragana, ũthamaki ũcio wothe warĩ wa gũthũkia kiugo kĩa Ngai na kũnina kanitha wa Ngai. Na nĩkĩo ũrona anyabara, tondũ mena roho wa mũthamaki, magĩkinyĩria mũthamaki riboti magĩmwĩra haha nĩ harĩa anake matanakũinamĩrĩra, na nĩ atatũ atungu erũ mena nderu nene na maticanũrĩte. Rĩu magakĩgeria gũkĩ-describe ũrĩa mũndũ akĩhana, arabu mena maburana manene na mena iremba ciao mĩtwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya nĩ andũ monekana nĩ ang'athia, andũ aya nĩ andũ monekaga ti a mwena waku, aya ti a roho waku Nebukadinesaru. Ũguo andũ aya rĩ nĩ andũ a gũgũkararia, mere atĩrĩrĩ, andũ aya we nĩwe mũthamaki na ũmonie ũkaru waku na hinya waku. Ũguo na andũ acio marathiĩ gũthitana. Bwana asifiwe sana. Nĩ athigani a nĩgetha, Bwana asifiwe sana, kunanganwo. Nĩ athigani a nĩgetha kunanganwo, kũninanwo na kwahũrania andũ, andũ matige gũkorwo me kĩongo kĩmwe. Na ndĩrona ũgwati to ũthamaki ũkĩahũrania andũ, tondũ wahũranagia na kanitha, wahũranagia na kĩgongona kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũtigithũkania na maroho maya matatũ, tondũ nĩ maroho megũkorwo makĩriũnga thĩ, nĩ maroho megũkorwo makĩriũnga mabũrũri-inĩ, nĩ maroho megũkorwo makĩriũnga matũũra-inĩ, maroho ma kwanangana, kũninana na kwahũrana. Bwana asifiwe sana. Na ũnjigue na ũthikĩrĩrie wega. Nĩ maroho ma kwahũra, amen, nĩ maroho ma kunangana na maroho ma kũninana. Na arĩa marĩ rungu rwa mũthamaki mangĩnyuithio roho ũcio, ona nĩ magũthitakaga ũtarĩ ũndũ wĩkĩte. Maroho maya nĩmo maingĩrire thĩinĩ wa athuri arĩa 121 arĩa mathurĩtwo nĩ mũthamaki Dario matũranie na Danieli na marute wĩra hamwe na Danieli. Makĩingĩrwo nĩ roho ũyũ wa kwanangana, kũninana na kwahũrana, makĩenda kwĩyahũra thĩinĩ wa Danieli, na magĩetha maũndũ ma ũũgĩ na momenyo, kĩgenyo mũndũ ũndũ wathondekirwo na ũndũ wathugundirwo Danieli atangĩahotire kwĩyeheria thĩinĩ waguo. Na Ngai ndokaga hĩndĩ ĩyo kũrathugundwo na hĩndĩ ĩyo ũramakio, Ngai ndokaga. No Ngai nĩ akoragwo akĩmenya ndagĩka ya mũico, Rĩrĩa marĩkorwo mathamĩtie magathĩkanwo ũguo nĩgetha makũrenge ngingo, macio moko mao matirĩcokana nĩ tondũ nĩ Ngai. Ririkana athuri aya mathire magĩikaria mũthamaki Dario thĩ, makĩmwĩra ngurumo ciothe iroiga nowe mũthamaki witũ. Kũndũ guothe kũrĩa gũtũgĩru andũ maroiga nowe. Matũra mothe andũ nowe marainamĩrĩra mũthamaki Dario. Onawe thondekithia mũthenya atĩ ihinda rĩa thikũ 30 andũ othe makorwo magĩkũinamĩrĩra. Na nĩgetha gũthugundwo gwathugundagwo nĩ tondũ nĩ kwamenyekaga Danieli ndangĩinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, ndangĩinamĩrĩra ngai cia thamaki, tondũ athurĩtwo na akamũrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nao magĩthugunda na marĩ na ũru, tondũ mokaga nginya ndirica-inĩ nyũmba-inĩ ya Danieli kũrĩa akomborete gacingũrumu igũrũ. Bwana asifiwe sana. Magathikagĩrĩria kĩhoya, magatwara riboti, ũyũ ona ahoyaga arorete Jerusalemu, ũyũ ona ndatũhoyagĩra, no Ngai wake ambararagia. Ona ndaririkanaga gĩkundi gĩkĩ gĩathondekirwo nĩ mũthamaki. Ũguo nĩguo tũrathitangwo ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ ruo rũnene, nĩ thĩna mũnene, tondũ Dario nĩwe warĩ gĩtĩ-inĩ, no nginya angĩathikĩrĩirie. Magĩthiĩ makĩmwĩra nĩ nginya ũthondeke andũ othe makũinamĩrĩra, na watho ũcio ũhĩtũkio na wĩkĩrwo ciru na ũcinĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na gũgĩthiĩ ũguo, no Danieli ndaigana kũinamĩrĩra mũthamaki Dario. Na gũkĩheo watho acio makĩhĩtũkio, makĩmenya iherithia rĩrĩa tũngĩherithia mũndũ ũyũ wa Ngai no aikirio irima rĩa mĩrũthi. Ĩ nĩ mũĩ Ngai ũcio ndacenjetie? Nĩ mũĩ athuri acio 121 matikuĩte, roho ũcio ndũkuĩte. Mwathani arogocwo. No maragũthigana na magũgũkinyia harĩ mũthamaki, makoiga ũyũ ndakũhoyagĩra ona ndakũinamagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na rĩrĩa gwatuĩkire nĩ egũikio irima rĩa mĩrũthi, tondũ nĩ tũgĩthomete ũhoro ũcio na ndĩrathiĩ ndũgandũgĩte tondũ nĩ ũĩ, Ngai onekanĩire hau irima-inĩ rĩu. Rĩrĩa thugundo ciao ithirire, rĩrĩa signature ciao macainire, rĩrĩa maũndũ mao mothe marona nĩ magacĩra, na rĩrĩa marona gĩũthi kĩao nĩ marĩkia, ũyũ Ngai wa Isiraeli akĩgocithia ta Ngai, akĩonania arĩ Ngai igũrũ wa irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi. Nĩ tondũ roho ũyũ nĩ waingĩrĩte thĩinĩ wa athuri aya wa kwahũra, wa kunanga na wa kũninana. Nĩ mendaga kũnina kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Danieli. Ngai ũyũ ũgitagĩra Danieli arokũgitĩra. Ngai ũyũ ũgitagĩra Danieli arongitĩra. Arogitĩra mũtumia wakwa. Ngai ũyũ ũgitagĩra Danieli arogitĩra ciana citũ na arogitĩra kanitha wake, tondũ nĩ Ngai wa ũgitĩri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho ũyũ wa kwahũra, roho ũyũ wa kunangana na wa kũninana ũkĩingĩra thĩinĩ wa Hamani. Akĩenda kwahũra Ayahudi othe amanine mathire. No igũrũ rĩkĩhiũria ndagĩka ya mũthia, tondũ Ngai nĩ Ngai. Igũrũ rĩkĩgarũra ndagĩka ya mũthia. Ngai ndokire rĩrĩa njibe ciaicũhagio. Ngai ndokire kwĩyonania rĩrĩa Hamani andĩkaga marũa. Ona rĩrĩa Ngai acokanagĩrĩria, I mean Hamani acokanagĩrĩria mbeca, Ngai ndokire. Bwana asifiwe sana. Akĩrekwo ethondeke, akĩrekwo egemie, akĩrekwo etĩe, no ndagĩka ya mũthia igũrũ rĩkĩgarũrũka, tondũ Ngai okaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Roho ũyũ wa kwahũra na wa kũninana na roho ũyũ wa kunanga ũgĩcokio kũrĩ Hamani. Bwana asifiwe sana. Na wacokio kũrĩ Hamani, Mũyahudi akĩhonokio. Nĩ kũndũ kũingĩ roho ũyũ wanarũgama na andũ managa kũũtaũkwo. Nĩ kũndũ kũingĩ ũrũgamĩte na andũ makaga kũwona, tondũ ũkaga ũhana roho wa ũhonokio, ũkaga ũhana mũndũ mũhonoku, mũndũ ũroiga Jesũ nĩ mwathani. To arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai, no nĩ arĩa mekaga kũringana na ũrĩa Awa endaga gwĩkwo, nĩ arĩa mekaga kũringana na ũrĩa Ithe wa muoyo endaga gwĩkwo. Bwana asifiwe sana. Ti kĩndũ gĩothe kĩrahenia gĩtagwo thahabu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, na akũhotanĩre we wĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Na tũthaithe Ngai eherie roho ũyũ wa kwahũra na kunangana na kũninana. Kwahũra, kũninana na kunangana. Kunangana, kwahũra na kũninana. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Na ithuĩ tũraigua ndũmĩrĩri ĩno, tũkorwo twĩ maru-inĩ mũthenya na ũtukũ, na makĩria na ithuĩ mũkorwo mũgĩtũririkana mũno na mahoya. Twĩna Reverend Rachel na wĩra wa Ngai kĩũmbe, tondũ roho ũyũ wa kwahũra na kunangana na kũninana nĩ ũtũtungĩirie mũno, nĩ ũtũtungĩirie mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũngĩteithio kwambata kĩrĩma ambata nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ũngĩteithio kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, wĩhinge kũrĩa na kũnyua, na to nginya ũmenyithie niĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkĩrwo mũrigo wa gũtũhoera, tũhoere. Ũngĩkĩrwo mũrigo wa gũtũnyitĩrĩra, tũnyitĩrĩre. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Naruo rũrĩrĩ rũngĩgakorwo rũhetwo mũthamaki ũtarĩ na roho ũyũ wa kunangana, kũninana na wa kwahũra, nao mage gwĩka ũrĩa Ngai arenda, mage gwathĩkĩra Jehova Ngai, Ngai ũyũ nĩakaga kũhingia merirĩria ma ngoro ciao. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩakaga kũrũguna na ũndũ ũrĩa oigĩte nĩekũrũguna naguo. Ngai ũyũ no ericũkwo, ariũ na arĩ Ithe witũ. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ arĩ tha. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua na mũndũ ũrĩa ũnyitaga maũndũ na njĩra hũthũ, Ngai akũrathime. Mũndũ ũrĩa ũnyitaga maũndũ na njĩra hũthũ nditũ, roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku, nĩgetha agũtaũrĩre kahora kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 11. Tondũ ũcio thiĩ warie na andũ a Juda ona andũ arĩa matũũraga Jerusalemu, ũmere atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramũthugundĩra ũũru, nĩ ndĩramũthugundĩra ũũru, na ngeciria ũndũ wa kũmũkoria magothe. Nĩ kaba mwĩrire oro rĩu, mũndũ o mũndũ atigane na mĩthiĩre yake mĩũru, Mũcoke mwagĩrie mĩthiĩre yanyu ona ciĩko cianyu. Rekei twagĩrie mĩthiĩre itũ na ciĩko citũ ikorwo ciĩ njega, nĩgetha tũtikae gũkorio mathugunda maya ma ũru Ngai aratũthugundĩra. Maũru maya Ngai araharĩrĩria nĩ tondũ wa marakara, na marakara maya maroka kũringana na mawaganu maitũ. Marakara maya maroka kũringana na kwaga gwĩtigĩra Ngai gwitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie tũcenjie mĩthiĩre itũ mĩũru, twagĩrie mĩthiĩre itũ na ciĩko citũ ikorwo ciĩ njega. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Nĩ wĩharĩirie kwagĩria ciĩko ciaku? Nĩ wĩharĩirie? Nĩ wĩharĩirie tondũ Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Reke tũthome kamũraini ga 12. No rĩrĩ, andũ acio moigaga atĩrĩ, ona tũngĩtaarwo atĩa kana atĩa no tũhũ, nĩ ũndũ tũrĩrũmagĩrĩra maũndũ marĩa tũcirĩire ithuĩ ene, na mũndũ o mũndũ witũ arĩtwaragĩrĩria na ũremi wa ũũru wa ngoro yake. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩgeria kwĩra andũ mareme, na nĩndĩramwĩrire mũthenya wa ira, na ndĩramwĩra kwĩ hĩndĩ Jesũ amerire, ona ingĩmwĩra mũtingĩtĩkia, ona ingĩmwĩra ũhoro ũrĩa wa ma thaa ici mũtingĩthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ no gũkinye handũ twarie twage arata, no tũkinye handũ twarie twage gũthikĩrĩrio, no tũkinye handũ twarie tuonwo tarĩ ithuĩ akĩgu, no nĩ kaba gũikara wĩ mũkĩgu nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ kaba wage arata, arata thĩ na ti ega. Mũrata ũrĩa ũtagũtigaga nginya wĩ kaburi-inĩ nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndũkanainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, atĩ tondũ nĩ harĩ ũndũ woi na we ndũĩ, ũcio wĩra ndũkanarute. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ũrona maandĩko laini ya 12 thĩinĩ wa Jeremia 18 ĩgĩtwĩra, no rĩrĩ, andũ acio moigaga atĩrĩ, ona tũtingĩtaarwo atĩa kana atĩa, ona tũngĩtaarwo atĩa kana atĩa no tũhũ, ona tũngĩtaarwo atĩa kana atĩa no tũhũ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, andũ acio moigaga atĩrĩ, ona tũngĩtaarwo atĩa kana atĩa no tũhũ, nĩ ũndũ tũrĩrũmagĩrĩra o maũndũ marĩa tũcirĩire ithuĩ ene. Ndiũĩ kana nĩ ũtuĩte matua ta maya, uge atĩ we ndũngĩenda gũtarĩka. Hihi we no wende gũtarĩka? Hihi we no wende kũrutwo? No wende kwĩrwo? Bwana asifiwe sana. Hihi we no wende gũthomithio ũthomithĩke? Kana ũkũrũgama ta andũ aya ũrĩa moigaga atĩ ona tũngĩtaarwo atĩa kana atĩa, ona tũthomithio gĩthomo kĩega atĩa kana atĩa, ona twĩrwo maũndũ ma thĩiniĩ atĩa kana atĩa, no tũhũ. Bishop ona ũgerie gũtũthomithia hau ũkĩrĩraga, no tũhũ. Reverend ona ũgerie gũtũthomithia hau kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na Ngai amũgitĩra na akĩgitĩre, no tũhũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana we nĩ ũkinyĩte rebo-inĩ ĩno, kana we wĩ rebo-inĩ arĩa marenda gũtarwo na gũtarĩka, kana we wĩ rebo-inĩ ya andũ arĩa marenda gũthoma na gũthomithio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Andũ acio moigaga atĩrĩ, ona tũngĩtaarwo atĩa kana atĩa, we ũroiga atĩa, no tũhũ, nĩ ũndũ tũrĩrũmagĩrĩra o maũndũ marĩa tũcirĩire ithuĩ ene. Ithuĩ tũtikwenda mataro, Tũrĩrũmagĩra maũndũ marĩa tũcirĩire ithuĩ ene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũndũ o mũndũ witũ arĩtwaragĩrĩria na ũremi wa ũru wa ngoro yake, agetwarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Agetwarĩrĩria na ũremi wa ngoro yake ũru-inĩ. We nĩwe ũrĩtwaragĩrĩria na ũremi wa ngoro yaku ũru-inĩ. We nĩwe ũrĩtwaragĩrĩria mwaki-inĩ nĩ tondũ wa ũremi wa ngoro yaku. We nĩwe ũrĩtwaragĩrĩria na ũremi wa ngoro yaku thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũremi wa ngoro yaku nĩguo ũragũtongoria na nĩguo ũratũma uge we ndũngĩtarĩka, tondũ ngoro yaku ĩiyũrĩte ũremi, ngoro yaku ĩiyũrĩte waganu, ngoro yaku ĩiyũire ũthugundĩri wa Jehova ũru. Maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yaku nĩ maũndũ ma ũru mũtheri. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũtigithũkania na maũndũ maya. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa kamũraini ga 13, tareke twambe tũheo rwĩmbo rũmwe nĩgetha njoke ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, ndatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ioru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoka rĩrĩa ndĩna magerio, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Theophilus Church Githurai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte na nĩ tũthiĩte o wega na no wega nĩ nyĩmbo iria tũrathiĩ tũkĩiguaga, na nĩ wega ona gũkĩgĩa na ihinda rĩa kũ meditate. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 18, na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 13. Bwana asifiwe sana. Aroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Jehova ekuuga atĩrĩ, ta tuĩriai thĩinĩ wa ndũrĩrĩ iria ingĩ, mũmenye kana kũrĩ kwaiguo maũndũ ta maya. Amu mũirĩtu mwarĩ wa Isiraeli nĩekĩte ũndũ mũthũku mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio Mwathani Jehova ekuuga atĩrĩ, ta tuĩriai thĩinĩ wa ndũrĩrĩ iria ingĩ, mũmenye kana kũrĩ kwaiguo maũndũ ta maya. Amu mũirĩtu mwarĩ wa Isiraeli nĩekĩte ũndũ mũthũku mũno. Reke tũthome kamũraini ka 14 na 15 na 16. Anga tharunji ya Lebanon ĩ hingo ĩkaaga kuoneka rwaro-inĩ rwa ihiga rũrĩa rwĩ gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩo, ona kana maĩ mahehu marĩa mathereraga moimĩte kĩrĩma-inĩ igũrũ mahwe. Bwana asifiwe sana. Mũraini wa 15. No andũ akwa, thikĩrĩria, no andũ akwa nĩ mariganĩirwo nĩ niĩ, magacoka gũcinĩra indo cia tũhũ ũbumba, magatiga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩa ndũire, makehĩngithia mĩthiĩre-inĩ yao, na magacoka kũgera tũcĩra twa mĩkĩra tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte. Tũtũ tũcĩra twa mĩkĩra mũragera tũtarĩ tũtũgũte. Bwana asifiwe sana. Nao magatũma bũrũri, ũthikĩrĩrie mũno, nao magatũma bũrũri wao ũtuĩke o ta ũndũ wa kũgegania, ona gũtũũre kuugagwo hĩ. No rĩrĩ, o mũndũ ũrĩa ũkũhĩtũkĩra kuo nĩ kũgega akagega na athiũrũrie mũtwe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga 17. Nĩ kũhurunja ngamahurunja mbere ya thũ ta mahurĩtwo nĩ rũhuho rwa mwena wa irathĩro. Ningĩ ndĩmahutatĩre na ndimetirĩre gĩthithi ona atĩa mũthenya ũrĩa makagwatwo nĩ mũtino. Atĩ na ndimetirĩre gĩthithi ona atĩa mũthenya ũrĩa makagwatwo nĩ mũtino. Rĩu ningĩ ũcio nĩ mũtino ũngĩ. Nĩ twanyitwo nĩ thĩna mwena ũyũ, narĩo igũrũ rĩtũkirĩre, nake Ngai age gũtũtirĩra gĩthithi. No Ngai araga gũtũtirĩra gĩthithi nĩkĩ? Nĩ tondũ wa mawaganu. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtikiugaga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, tũkerana atĩrĩrĩ, ũkani tũcire twenyũre ngoro tondũ yakĩra haha njĩra ĩno nĩ ĩkwemba. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũgũcokerera rĩngĩ kahora kahora kuma verse 13 nginya 17 kahora. Bwana asifiwe sana. No thiĩ ũkĩrikagĩra na ũgĩkururagĩra. Kwĩ maũndũ ũrabatara wĩre Roho Mũtheru wa Ngai agũtaũrĩre. Kwĩ maũndũ ũrabatara kwĩnyihĩria Ngai ũmataũkwo mũno makĩria ma ũrĩa niĩ ingĩkwĩra. Ta thikĩrĩria. Tondũ ũcio Jehova ekuuga atĩrĩ, Ta tuĩriai thĩinĩ wa ndũrĩrĩ iria ingĩ, mũmenye kana kũrĩ kwaiguo maũndũ ta maya. Amu mũirĩtu mwarĩ wa Isiraeli nĩekĩte ũndũ mũthũku mũno. Nĩ ithuĩ tũratarwo tũrĩ aarĩ a Aisiraeli nĩtwĩkĩte ũndũ mũthũku mũno. Nĩtumĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Na ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ, Gĩkũyũ nĩkĩo kĩhoete mĩhianano mũno, na nĩkĩo kĩũĩ kũrĩa tũburi tũrĩ twa kwarahũra maroho. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ka 14. Anga tharunji ya Lebanon ĩ hingo ĩkaaga kuoneka? Tharunji ya Lebanon-rĩ, ta wĩcirie nĩkĩ? Anga tharunji ya Lebanon ĩ hingo ĩkaaga kuoneka rwaro-inĩ rwa ihiga rũrĩa rwĩ gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩo, o na kana maĩ mahehu marĩa mathereraga moimĩte kĩrĩma-inĩ igũrũ mahũe? Anga kwĩ hĩndĩ riri wa Mũgĩkũyũ ũgũthenga? Anga kwĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ ekũhana ta kĩndũ gĩtarĩ kĩene? Anga kwĩ hĩndĩ riri witũ ũkũhana hunyũ? Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũiguĩrĩre tha tondũ wĩ Ngai. Anga kwĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ ekwagĩrwo handũ? Anga kwĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ onekaga ahana ta nyamũ? Anga kwĩ hĩndĩ mũgambo ũkwaga kũiguĩka ona umĩte kĩrĩma? Kĩrĩa twanetĩĩa nakĩo na kĩrĩa twanegũtha nakĩo, tũkiuga tũrĩ aingĩ, tũkiuga tũrĩ itonga, tũkiuga tũrĩ hinya, anga kwĩ hĩndĩ tharunji ya Lebanon ĩ hingo ĩkaga kuoneka rwaro-inĩ rwa ihiga rũrĩa rwĩ gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩo, o na kana maĩ mahehu marĩa mathereraga moimĩte kĩrĩma-inĩ igũrũ mahũe? Bwana asifiwe sana. Anga kwĩ hĩndĩ ũtonga wanyu ũkũhũa na wagĩrwo kĩene? Anga kwĩ hĩndĩ hinya witũ ũngĩhũa na wagĩrwo kĩene? Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Njaragia cia Mũgĩkũyũ tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ, na nĩkuo njũĩ nĩ kwarahũragwo maroho ma andũ arĩa makuire, na matiarahũragwo na Gĩthũngũ kana na Gĩthweri, tondũ niĩ ndiguaga Gĩthũngũ na ndiguaga Gĩthweri, no nĩ njiguaga lugha ya Gĩkũyũ wega. Thĩinĩ wa kamũraini ka 15, no andũ akwa nĩ mariganĩirwo nĩ niĩ. Nĩ tũriganĩirwo nĩ Ngai, andũ a Ngai. Na ithuĩ nĩ ithuĩ rũrĩrĩ rũthure rwa Isiraeli. Nĩ mariganĩirwo nĩ niĩ, magacoka gũcinĩra indo cia tũhũ ũbumba, magatiga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩa ndũire. Magatiga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩa ndũire, makehĩngithia mĩthiĩre-inĩ yao. Nĩ kwĩhĩngithia twĩhĩngithĩtie mĩthiĩre-inĩ itũ, nyũmba itũ. Nĩ twĩhĩngithĩtie mĩthiĩre-inĩ itũ, nyũmba itũ. No ingĩaria-rĩ, ndingĩiguo. Ona ingiuga-rĩ, ndingĩthikĩrĩrio. Ona ingĩmwĩra-rĩ, mũtingĩigua. Baba witũ ndarĩ handũ arĩ cibũ. Mami witũ ndatuĩkĩte mwarimũ onaha, ona wa Sunday school. Ũguo rĩ ndingĩthikĩrĩrio. Thĩinĩ wa kamũraini ga 16, nao magatũma bũrũri wao ũtuĩke o ta ũndũ wa kũgegania, ona gũtũũre kuugagwo hii. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, o mũndũ ũrĩa ũkahĩtũkĩra kuo nĩ kũgega akagega na athiũrũrie mũtwe. Mũraini wa 17, nĩ kũhurunja ngamahurunja mbere ya thũ ta mahurutĩtwo nĩ rũhuho rwa mwena wa irathĩro, ningĩ ndĩmahutatĩre, ndĩmetirĩre na ndimetirĩre gĩthithi ona atĩa mũthenya ũrĩa makagwatwo nĩ mũtino. Heraini ndarũga ndinathoma B kamũraini ka 15B, makehĩngithia mĩthiĩre-inĩ yao. B ĩroiga atĩrĩrĩ, na magacoka kũgera tũcĩra twa mĩkĩra tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte. Tũcĩra twa mĩkĩra tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amũririkane, Ngai witũ atũhe hinya na atũhe ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Na ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Jehova we ũtũũraga muoyo, honokia. Ndatigana na mehia na mawaganu makwa, ũhonokie. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ũkahe muoyo wa tene na tene. Nĩ thengio nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na niĩ ndamathĩrĩria Roho Mũtheru amatongorie, amarĩithie, amamenyerere, na marute maũndũ me thĩinĩ mũno ma ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ameni. Wĩ hau na nĩ ũrenda kũruta sadaka yaku, nĩ ũrenda kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, nĩ ũrenda kũruta sacrifice yaku, Ngai arokũririkana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciringi ĩrĩa ũngĩruta nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ngai angĩkwarĩria ũrute sadaka ĩrĩa ũkũruta, Ngai akũrathime. Ngoro yaku ĩngĩhĩahĩa yende kũheana, heana, Ngai akũrathime. Ũngĩrirĩria gwĩka wega, ĩka wega. Namba cia thimũ ciĩ hau 0722 475 44, 0720 44 34 64. Namba cia Reverend Rachel nĩ 0721 237 982. Pay bill number kũrĩ arĩa mamĩhũthagĩra mũno na tũgagĩkena 400 1981. Account number ĩrĩ o hau ya Theophilus Church. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangari, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu. Nĩ twĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ mwĩhokeku, ti itherũ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku. No Caitani nĩ amĩtuĩte thito ya maũndũ make. Nĩ twaregana na wara wothe wa Caitani ũyũ ũtũtitikithĩtie waganu, wara ũyũ ũtũtikithĩtie mĩĩrĩ ĩno itũ maũndũ moru. Nĩ tũkuithĩtio maũndũ maritũ nĩ ndaimono, no nĩ twameyaũra rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twathenga waganu-inĩ Mwathani, nĩ twathenga ũhinga-inĩ Ngai, nĩ twathenga ũragani-inĩ, nĩ tuoima ũhoi-inĩ wa mĩhianano, nĩ twatigana na gũcumĩkĩra indo ciene. Jehova tũthambie tũthere. Nĩ twataũkwo hekarũ ĩno nĩ yaku, no Caitani amĩtuĩte thito yake, akamĩkuithia maũndũ make mothe moru. Jehova Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ ndagũtĩĩa we mũnene wa nene, nĩ ndakwambararia we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene riri, nĩ ndagũtũgĩria we Ngai mwene hinya, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, nĩ ndakũnenehia mũno. Nĩ twerirĩria mĩĩrĩ ĩno itũ ti itherũ ĩtuĩke hekarũ yaku kũna, ona ĩtuĩke hekarũ yaku theru. Tũtigithũkanie na wara wothe wa ndaimono, tũtigithũkanie na mĩbango yothe ya Caitani, tũtigithũkanie na ũru wothe ũrĩa Caitani aikagĩrĩria na athagĩrĩria mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakararia Caitani na mawĩra make mothe, twakararia Caitani na nduma ciake, twakararia Caitani na mawĩra make, ũũgĩ wake wothe nĩ twaũitĩrĩra thĩ. Tuoya umba icoki rĩa Roho Mũtheru, tuoya kiugo kĩa Ngai gĩrĩithie mĩĩrĩ ĩno na kĩmĩtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. We Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndũnaigua thĩna na ndũnetigĩra kũingĩra thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ya Ngai, kũrutũrũra arĩa othe mendagia kuo, arĩa othe marendanagĩria kuo, arĩa othe marathogoranagĩra kuo. Ndũnaigua thĩna kũmarutũrũra, ndũnaigua thĩna kũng'aũrania metha ciao, ndũnaigua thĩna kũhurunja mbeca ciao, ndũnaigua thĩna kũhingũrĩra mbũri ciao na ndutura ciao. Ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ũrĩa ũrarutĩire nyũmba ya thoguo ũira atĩ nyũmba ĩno nĩ ya awa, ĩno nyũmba nĩ ya Ngai, ĩno nĩ hekarũ ya Ngai, na nĩ nyũmba ya ihoero. Nyũmba yakwa nĩ nyũmba ya ihoero, no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya tunyani, inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya ici, mũmĩtuĩte ngurunga ya ũhinga, mũmĩtuĩte ngurunga ya rũmena, mũmĩtuĩte ngurunga ya rũthũro, mũmĩtuĩte ngurunga ya ũhoi wa mĩhianano. Ũkĩrutũrũra indo icio ciothe kuo, na rĩrĩa warutũrũrire maũndũ maya, cionje na ithua na itumumu ciothe ikĩingĩra thĩinĩ wa hekarũ, arĩa othe marĩ arwaru makĩingĩra thĩinĩ wa hekarũ, no thĩ ũgĩtuĩka wa kũmahonia. Na rĩrĩa tũkenge tuonire nĩ kwahonanio, na hekarũ nĩ yacoka ũrĩa ĩratariĩ, rwĩmbo ruotoria rũkĩingĩra rũrĩmĩ-inĩ rwa ciana cikiuga, hosana gũthera, hosana kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi. Afarisai na andĩki marũa na athĩnjĩri Ngai makĩrakario nĩ rũgoco rwa ciana, magĩkwĩra ta thikĩrĩria, kaĩ ũtegũkĩigua ũrĩa ciana iranĩrĩra ikoiga? Nawe ũkĩmoria, kaĩ mũtathomete maandĩko, na kaĩ mũtamenyete ũrĩa maandĩko moigĩte atĩ tũnua-inĩ twa ciana nĩ hekuma rũgoco ruotoria, tũnua-inĩ twa twana nĩ hekuma rwĩmbo ruohotani, na nĩ rwĩmbo ruogoci rũrĩa rwagĩrĩire. Ũguo tũnua-inĩ twa ngenge hena rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩire. Nĩ twanyiha mũno Mwathani, nĩ twanyiha mũno Ngai witũ, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre tũtuĩke ngenge wĩra-inĩ waku, tũtuĩke ciana wĩra-inĩ waku, nĩgetha nĩmĩ-inĩ ici citũ ciume rwĩmbo ruotoria, o rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩire rwa gũgũtĩithia. We hosana mũrũ wa Daudi, we hosana o igũrũ mũno. Nĩ ndakũinamĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa rwĩmbo ruotoria. ruotoria rũrĩa wekĩrire tũnua-inĩ twa ngenge, rũrĩa wekĩrire tũnua-inĩ twa ciana. Afarisai makĩrarakwo, andĩki marũa makĩrarakwo, athĩnjĩri Ngai makĩrarakwo, nĩ tondũ wa rwĩmbo rũrĩa wainĩirwo nĩ ciana. Magĩkwĩra thikĩrĩria, ũigue ũrĩa ciana iranĩrĩra, nawe ũkĩmera mũtithomete, ona mũtiũĩ watho ũrĩa mwĩtuaga nĩ mũĩ, ona mũtiũĩ maandĩko marĩa mwĩtuaga nĩ mũthomaga. Mũmenye nĩ kwandĩkĩtwo tũnua-inĩ twa ngenge, tũnua-inĩ twa ciana, nĩ hakoima rwĩmbo, rwĩmbo ruotorania, rwĩmbo ruohotani, rwĩmbo rwa rũgoco rwega rũrĩa rwagĩrĩire. Ngai, ĩkĩra rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩire nĩmĩ-inĩ citũ, ĩkĩra rwĩmbo rũrĩa rwagĩrĩire rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa, ĩkĩra ũtungata ũrĩa wagĩrĩire rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa, tondũ nĩ warutũrũra thogora ũrĩa tũrathogoranaga na Caitani thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Nĩ watiga gũtuĩka thito ya maũndũ ma ndaimono. Nĩ ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakũnenehia mũno Jesu Kristo, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe, ona ũgathamaka matu-inĩ. Ndũnatorio nĩ athĩnjĩri Ngai, ndũnatorio nĩ andĩki marũa, ndũnatorio nĩ afarisai, ndũnatorio nĩ arĩa mararĩ ndũnyũ, ona arĩa mararĩ thoko matinagũtoria. Wambĩrĩria mbara nao, gũtirĩ ona ũmwe ũrakuorotire. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, gũtirĩ ona ũmwe ũrakwarĩirie. Waharagania mbeca ciao, gũtirĩ ũroire ihiga agũikĩrie. Waharagania metha ciao, gũtirĩ ũroire mũtĩ akũgũthe, gũtirĩ ũrakuorotire na kĩara gĩake, tondũ nĩ maretaũkirwo me kũrĩa gũtagĩrĩire, makĩruta wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tondũ mararĩ kĩgongona-inĩ makĩruta mawĩra matangĩkũgocithia. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, we mũthamaki wa thamaki, we mwene thayũ, we mwene riri, we ũhotanaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakwambararia mũno, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩhotanaga. Wĩhokeku wothe nĩ waku, thayũ nĩ waku, ona riri nĩ waku, rũgoco nĩ rwaku, rwĩmbo rwerũ nĩ rwaku, rũrĩa rũrainirwo nĩ ngenge, na rũrĩa ũrerire afarisai na andĩki marũa kaĩ matathomete. Ihinda rĩrĩ mwathani, tũririkane no tũtoranĩrie nĩgetha kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ ũrutũrũrĩte kĩrĩa kĩrĩ kuo kĩũru, nĩ ũrutũrũrĩte kĩrĩa gĩtakũgocithagia, tũine rwĩmbo ruotoria, tũgoce Ngai ũrĩa we na rũgoco rũrĩa rwagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno, we mũrĩithi wa arĩithi, we mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, we mwene riri, we mwene ũhotani, we mwene thayũ, we nĩwe Ngai ũtoragia mbara cia thoko, ũtoragia mbara cia mĩciĩ, we ũtoragia mbara cia ikuũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia, nĩ ndoiga wĩ mũtugi, nĩ ndoiga wĩ mwega. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na niĩ, wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Ĩkĩra rwĩmbo rwega ruotungata ũyũ mwathani, thĩ ĩno yothe yaraga riũa. Rwĩmbo rwega rwĩna mũtararĩko mwega, ũtungata mwega wĩna mũtararĩko mwega, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo mahinda ma ithirĩro kanitha nĩ ũgakorwo na hinya kũrĩ ũrĩa wakĩambĩrĩria. Ngagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ tondũ cionje nĩ ikũhona, ithua nĩ igũthiĩ, itumumu nĩ ikũhingũka maitho, mĩrimũ nĩ ĩgũthenga thĩinĩ wa andũ, nĩ tondũ nĩ watheria kĩgongona. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũtaiguaga thithi, kũriũkia arĩa makuĩte, we ũtaiguaga thĩna, kũhingũra Batimayasi maitho, we waiguire hinya wegaya kuma icũrĩ-inĩ cia nguo yaku, gũgĩkorwo nĩ mwarĩ wa Iburahimu wathĩnĩkĩte mĩaka 12, hinya ũkĩingĩra mwĩrĩ-inĩ wake, rwĩmbo rwega ruogoci, rũgoco rũrĩa rwagĩrĩire rũkĩingĩra thĩinĩ wa kanua gake, akiuga nĩ nyonete mwathani, nĩ hutĩtie mwathani, nĩ hutĩtie nguo ciake, riurĩro rĩakwa nĩ rĩatuma atumia aya marĩ na mathĩna, riurĩro rĩao nĩ rĩgũtuma maruo mao nĩ megũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya mohetwo cioho cia ndaimono nĩ ikuohoka, ikundo ciothe caitani ohete andũ aku kĩgongona-inĩ nĩ ndacituanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia na mwarĩ wa Iburahimu ũrĩa wohetwo nĩ ndaimono mĩaka 18, agakuithio ihu rĩtaraciarwo, ihu rĩa mũthuthuma wa mũrũthĩrĩria ũkĩringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha kanitha-inĩ ũyũ, ringwo nĩ tha kĩgongona-inĩ, wone ũrĩa makuithĩtio mĩrimũ, wone ũrĩa makuithĩtio maũndũ maritũ, tondũ nĩ watheria kĩgongona gĩkĩ mwathani, nĩ wathengia wendia na ũgũri, nĩ ũkũmahonia na nĩ ũgwĩka wega. Nĩ ndakwambararia Ngai wa igũrũ, hona ũyũ wamwaũrire mũrimũ wake wa ihu rĩa mũthuthuma, andĩki marũa makĩnegena, afarisai makĩnegena, athĩnjĩri Ngai makiuga ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra nĩgetha mũhonagie ũyũ. Ndwagire ũndũ wa kuga nĩ tondũ we wĩ Ngai, nawe ũkĩmera maandĩko nĩ moigĩte mũndũ angĩkorwo na ndigiri yake ĩgwe irima mũthenya wa thabatũ ndangĩigua thĩna kũmĩruta. Ĩno nĩ ndigiri ya mũciĩ ĩtũrĩte yohetwo nĩ ndaimono mĩaka 18. Ũyũ nĩ mwarĩ wa Iburahimu, ũyũ nĩ mũndũ wa nyũmba itũ, na nĩ agwĩte irima rĩa mũrimũ mĩaka 18. Nĩ ndamũruta irima-inĩ rĩrĩ rĩa mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkaga ũngĩ ũgĩthamaka, we waragia gũkaga ũngĩ gũcokeria. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ kũrĩ andũ mohetwo nĩ ndaimono mĩaka mĩingĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ kĩũngano nĩ gĩathera, tondũ kĩgongona nĩ gĩathera, gũtiramakania. Nĩ mekuma ruo-inĩ rũrũ, nĩ mekuma thĩna-inĩ ũyũ, nĩ mekuma kĩoho-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega mũthamaki ũgĩthiĩ na njĩra wathiaga ũgĩkaga wega, ũgĩtũngana na Batimayas ndwaiguire thĩna, Batimayas gũkwanĩrĩra Jesu mũrũ wa Daudi, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũhingũranaga maitho nawe ũkĩrũgama ũkĩmũũria ũkwenda ngwĩke atĩa, agĩgũcokeria icokia ihoreru, ngwenda njoke kuona we mwathani ũyũ. Andũ aya maũndũ marĩa merirĩirie nĩ mamamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩ awamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa mũndũ arenda nĩ agwete kĩgongona-inĩ na amũkĩre ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩna ĩ yothe ũrĩa mũndũ erirĩirie gwĩkĩrwo nĩ Jesu Kristo nĩ awamũkĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Hinya wa matu-inĩ ũyũ warekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtungata-inĩ ũyũ nĩ waku Ngai, wĩgocithie naguo, wĩonanie naguo, wĩtĩithie naguo, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kiugo gĩaku mwathani kĩrotĩĩwo thĩ yothe, ũrwambarario thĩ yothe. Nĩ thengio Jesu, we ũtũũraga muoyo, nĩ ndakũnenehia, we ũrang'aũranirie indo thĩinĩ wa hekarũ, we wang'aũrania waganu. waganu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ we wang'aũrania mehia we wang'aũrania ũhinga nĩ ndagũtĩa nĩ ndakwambararia nĩ ndakũnenehia we wang'aũrania maũndũ mothe ma Saitani thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra arĩa mohetwo nĩ mohorwo tondũ kĩgongona nĩ gĩathera rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrwo thamaka mwene thayũ ũrwo thamaka mwene riri thamaka mwene hinya thamaka roho wa Ngai onekana hinya wa Ngai wonekane riri wa Ngai wonekane andũ aku mahonio matherio na mohorwo harĩa magũrũkĩte ndaimono cio gũrũki ndaciathĩrĩria kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩa mohetwo nĩ kansa gũtiramakania marwarĩte mĩaka igana kĩgongona nĩ gĩathera ndatha kansa ĩno ĩingĩre kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru harĩa mohetwo nĩ diabetes gũtiramakania ĩmohete mĩaka igana we warĩ na mwarĩ wa Ibrahimu ũkĩmuohora mũthenya wa thabatũ ũtũhete hinya na wathani moko-inĩ maya maitũ nĩ ndamohora ndaigĩrĩria mĩrimũ yothe mĩrimũ ya mĩthemba yothe nĩ ndamĩkararia nĩ ndamiugĩrĩria nĩ ndamĩrenga nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru harĩa marĩ mathibitarĩ nĩ ndamuohora ndoiga mũhone harĩa me theatre magĩkwo operation mĩĩrĩ yao ndoiga mahone gũtiramakania mĩrimũ ĩrĩa marwarĩte ndamaneana na kũrĩ we Ngai tondũ ndũrĩ thithi ũkĩgocithia ndũrĩ thĩna ũgĩka ũndũ mwega kũrĩa woka ũtigaga weka ũndũ wa kwĩgocithia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ we wĩ Ngai hinya witũ we wĩ Ngai gĩkeno gitũ we wĩ Ngai wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ ndakũgoca mũno harĩa merirĩirie mwĩrĩ ũyũ wakwa muoyo ũyũ wakwa nĩgetha maũtamburange ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ ngwaria mũgambo waku thĩ ĩno yothe kũrĩa guothe ũkwenda thiĩ nĩ ngũthiĩ kũrĩa guothe ũkũndũma nĩ ngũthiĩ na ndiĩthiĩ ũkiri-inĩ itahunjĩtie thĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũthamaki mwene riri mwene thayũ mwene hinya wĩogocagwo matu-inĩ nĩ ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24 nĩ ndakũinamĩrĩra nĩ ndakũgoca tũnua-inĩ twa araika matũrĩtie rũgoco rwa kuga gũthera nĩwe we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we mũrũ wa Daudi tũnua-inĩ twa athuri harĩa 24 matũrĩtie rwĩmbo gũthera kũrathimwo nĩwe we mũrũ wa Daudi mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ nĩ njũĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka igũrũ rĩakwa igũrũ rĩa athuri aya igũrũ rĩa atumia aya igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi kũrĩ ũndũ ũgwĩka wĩgocithie nĩ ndakũinamĩrĩra mũno nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ ndakũgoca mũno we Ngai mwene tha we Ngai mwene thayũ we Ngai mwene gĩkeno wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩ hinya gĩtĩ kĩrĩ riri gĩtĩ kĩtheru gũkĩra riũa rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wĩ Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe nĩ ndakwambararia Ngai witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.